Mareka mũcemanio nĩ tondũ nĩ maranjiguĩra kĩ wĩiru. Ona mũmbunge ndagerie tu cukuru ĩmwe tu ĩtuĩke kĩrorerwa, akaugaga atĩ nĩ ndakire ĩmwe, no rĩu ahutagia haha akahaka rangi harĩa, kũu kũngĩ agaka kĩrathi kĩmwe. Ngwĩciria niĩ mwena wa kũmũhe wa kũhe president pongezi mwena wa fertilizer, niĩ ndingiuga ndandeithĩtie tondũ tani nĩ nĩme ũhoro ũyũ wa ma, tondũ mĩgũnda ĩmwe nĩ gũkombora ngomborete. Korwo ngũraga fertilizer ũrĩa yaumaga ciringi 6500, ndingĩhotaga kũrĩma mĩgũnda ĩyo. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Wokiri Lempa Sionka nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ akĩenda thirikari ĩhotomie gũthagania mĩcemanio ya ũteti wa ciama thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi. Cira-inĩ wake, wokiri ũcio oigĩte ũcio nĩ ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ mũgarũ na watho, akiuga mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA ĩbataire gũthaganĩrio kũraya na thingira wa Iregi. Arĩa mathitangĩtwo cira-inĩ ũcio nĩ mũnene wa watho, mũtabarĩri wa mĩang'o thingira-inĩ wa Iregi, kĩama kĩa UDA hamwe na President William Ruto. Kũringana na maratathi ma cira ũcio, wokiri ũcio arenda thirikari ĩcokie mbeca ciothe iria cihũthĩkĩte gũtabania mĩcemanio ĩyo ya kĩama kĩa UDA. Cira-inĩ ũcio kana cira ũcio wandĩtwo ndukũ nini thutha wa President gũthagania mĩcemanio ya kĩũteti thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi na thingira mũnini wa Iregi kũrĩa mwena wa Sagana, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa gwĩtĩkĩria ambunge mathiĩ na mbere kũramata kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF no rĩragucĩrĩria mawoni ngũrani ma mũingĩ. Na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari mendekithĩtie kĩgĩna kĩu kĩramatwo wega nĩguo kũruta wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Morĩtie ambunge maigĩrĩrĩke nĩguo mũingĩ wa icigo-inĩ ciao wone umithio wakĩo. Marĩtie rĩrĩ ikundi iria ikoretwo igĩtetia kĩgĩna kĩu irĩkĩtie kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Supreme gũtetia itua rĩu. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itua rĩu rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩthiĩte na mbere na kwamũkĩrwo na mawoni ngũrani. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani akĩrĩkenerera na njĩra nene, akiuga tabarĩra nyingĩ cia thirikari matũũra-inĩ ikinyanĩirio kũhetũkĩra kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF. Vile raia wamesimama na CDF, na ukichukua opinion poll ya kila mahali, wanasema the only fund that is working is NGCDF in every constituency. Ukiangalia darasa unaona hii ni ya CDF, ukiangalia shule unaona ni hii ni ya CDF. Kuna mashule yameanzishwa na kuna police posts zimejengwa, kuna maofisi ya chief imejengwa, and we can see it is NGCDF. Onao Akenya nĩ maheanĩte mawoni mao matiganĩte megiĩ itua rĩa igoti gwĩtĩkĩria kĩgĩna kĩu gũthiĩ na mbere na kũramatwo nĩ ambunge. Gũtirĩ mũmbunge ũcenjetio, ti ũroimire, no arĩa mekuo ũguo mekũhũthĩra o ũrĩa marahũthagĩra, hatirĩ gũcenjia megũce akĩrĩ o gũtakĩrĩ mũndũ mũgeni wa tũtanagĩthurana. Rĩu to tũgĩetereire 2027, twathurana arĩa magoka tio tũgakĩmenya kana nĩ magakĩrĩhũthĩra wega. Arĩa mareganĩte na itua rĩrĩ maugĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ ateti kwĩhũrĩra ndebe, gũkũ angĩ makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. Niĩ kũndũ ingĩona NCDF ĩteithĩtie no kĩharũ, gũkũ kũngĩ rĩ magũthagũthaga ũguo kũhenia raia, no ũma ndĩrĩ kĩndũ ĩkaga atĩa teithagia, tondũ ciana no iraingatwo haya, irathi ti ũrĩa irĩ njega. No wathiĩ kũndũ ta kĩharũ rĩ, cukuru nginya nĩ ciĩkĩrĩtwo kambũrũ, cigekĩrwo tairo, ikahakwo rangi, yani ihana cihana cukuru cia private. Ona mũmbunge ndagerie tu cukuru ĩmwe tu ĩtuĩke kĩrorerwa, akaugaga atĩ nĩ ndakire ĩmwe, no rĩu ahutagia haha akahaka rangi harĩa, kũu kũngĩ agaka kĩrathi kĩmwe, au mũndũ agacoka kwĩyandĩka rĩtwa atĩ nĩwe wakire, na ti mbeca ciake, nĩ mbeca cia thirikari. Rĩu mau nĩmo mahĩtia. Mũno mũno wonaga harĩ andũ 100 ĩteithagia andũ 10, ĩkamarĩhĩra 2000 2000, na ĩkoragwo njĩra ĩngĩ ya mũmbunge gwĩtetera atĩ nĩ araruta wĩra, na mbeca icio cikoragwo cirĩ citũ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mathingatĩte mbunge kũhũthĩra kĩgĩna kĩu na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na gũkĩrutithia wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirwo kũrutĩra Kenya. Mũmbunge nĩ etĩkĩre okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciothe cukuru, nĩekĩre o mũndũ mbeca nini nini nini, no ti gwĩkĩra atĩ mwena wa itonga arĩa mamũĩ, arĩa mamũbũtĩire kĩndũ ta kĩu. Ithuĩ tũngĩroririo ta mũingĩ, tũngĩraugire mbeca icio ciĩkĩrwo sector-inĩ ya education, gĩthomo gĩtuĩke gĩa free, tondũ ĩno nĩ no nyamũ ya kũrehe kura, kwĩhũrĩra gĩthũri atĩ nĩo mararuta wĩra, na gũtirĩ, na mbeca icio cikoragwo cirĩ citũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe. Njoroge, Inoro FM, kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũingĩre Nyĩrĩ kũrĩa mwĩkwĩrwo mũnene wa njũragano ya Tamara Blessings Kabura ũrĩa nĩwe Julius Nicholas Macharia agatuĩrwo nĩ igoti tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ. Igoti rĩkinyanĩirie mwerekera ũcio thutha wa Macharia gwĩtĩkĩra mahĩtia make ma kũũraga Tamara tarĩki 24 mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ mũthiru. Mũcirithania wa igoti rĩu Kizito Magare nĩwe waheana mwerekera ũcio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira ũcio mĩaraho ĩno. Tũthiĩ igoti-inĩ rĩu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo atũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa mahanĩka cira-inĩ ũcio. Theuri. Thengiũ mũno ũranyamũkĩra wega kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ kũrĩa cira wa mwĩkũrwo mũnene wa njũragano ya Tamara Blessing nĩwe Julius Nicholas Macharia ũrĩa rĩu ũgakorwo ũgĩtuĩrwo tarĩki 19 kiumia gĩũkĩte thutha wa mũcirithania wa igoti nene rĩa Nyĩrĩ Nicola mũndũ ũgwĩtwo Kizito Magare kuga nĩ arabatara gũkorwo agĩthikĩrĩria arĩa othe mabatiĩ gũkorwo makĩheana ũira wao mbere ya akinyanĩirie itua rĩa gũtuĩra mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ akoretwo etĩkĩrĩte thitango cia gũkorwo nĩwe woragire kairĩtu kau ka mĩaka 7 mwaka mũhĩtũku tarĩki 24, agakorwo etĩkĩrĩte thitango icio maita oro matatũ. Na hau kabere wakiri wa mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ akugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ akoretwo erirĩte na agĩtũmana kũrĩ bamĩrĩ ya Tamara Blessing gũkorwo akiuga atĩ we nĩ ahoete ũrekeri nĩ ũndũ wa gĩko kĩu akorirwo agĩka. No kũringana na nyina wa Tamara nĩwe Susan Wanjikũ Kuria akorwo akiuga atĩ kumana na gĩko gĩkĩ kana gĩkuũ kĩa mwarĩ mwaka mũhĩtũku, gĩko kĩu kana gĩkuũ kĩu nĩ kĩmũgereirie moritũ maingĩ, kuona akoretwo akiuma agĩthiĩ thibitarĩ mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kumana na ũritũ wa meciria ũrĩa ũkoretwo ũkiumana na gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwarĩ, na akorwo akiuga atĩ we ndagwĩtĩkĩra thĩnjo ĩrĩa yakorwo ĩkĩhoywo nĩ Nicholas Julius, na akorwo akĩhoya igoti ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria kĩhoto kũrĩ mwarĩ. Mwena wa thitango nĩ wakorwo ũkiuga atĩ nĩ ũgakorwo ũkĩrekereria kana ũkĩneana submission cia mũico kũrĩ igoti kũrĩ mũthĩ wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩgetha rĩhotithie mũcirithania mũnene kana mũcirithania wa igoti rĩrĩ gũkorwo agĩtua itua rĩkinyanĩru rĩa kana kĩoho kĩrĩa agũkorwo agĩtuĩra Nicholas Julius Macharia. Na kuma gũkũ igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ ngacokia mwaro studio, njĩtagwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mitha igongona rĩa kũhurũkia Fatiri Raphael Daniel Mũrĩithi nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Murang'a Cathedral. Father Mũrĩithi ambĩrĩirie ũtungata wake tarĩki 15 mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ wa 1976 kũrĩa aratungatĩte makanitha-inĩ matiganĩte. Fatiri ũcio ahurũkire tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ thutha wa ũtungata wa makĩria ma mĩaka 50. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩwe ũratongoria mĩitha ĩyo. Andĩkĩtwo mohoro Johnson Mũrĩithi na Victor Kinuthia marĩ mwena ũcio. Tũthiĩ kuo tũnyitanĩre nao matũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Victor na Mũrĩithi. Our nieces and nephews. We write to honor and celebrate the life of a mentor, role model, friend, and pillar of support to us all. Our uncle was a precious gift to our grandmother, our uncles and aunts. Though he was the last born and a priest, he was deeply respected and widely consulted for guidance. Ngatho cia mwanya na nĩma o toguo waigua Ng'ang'a wa Njoroge nĩ hĩndĩ igongona rĩa Father Daniel Raphael Mũrĩithi rĩrathiĩ na mbere gũkũ nĩ kanitha-inĩ kana nĩ kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa St Mary's Catholic hakuhĩ na taũni ya Murang'a, na makiri ma Akristiano a kanitha wa Catholic nĩ meyumĩrĩtie kũnyitanĩra na andũ a bamĩrĩ ya ya Father Mũrĩithi. Igongona rĩrĩ rĩratongorio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a na Kirinyaga, mũthuri mũgathe T James Maria Wainaina, na twĩna mũruna wakwa haha mũndũ ũgwĩtwo Johnson Mũrĩithi. Karibu sana gũkũ Murang'a, ta twĩre ũĩ Father na njĩra ĩhana atĩa na agathĩrĩrio ta mũndũ ũhana atĩa. Asante sana bwana Kinuthia. Tumire kaunti ya Kirinyaga ukiririkanaga ati kaunti ya Kirinyaga o hamwe na kaunti ya Murang'a niyo ikoragwo igitwo diocese ya Murang'a. Tukoretwo kana gukoretwo kwina igongona rigithie na mbere ria Father Daniel Raphael Mũrĩithi kuria twambĩrĩirie thĩinĩ wa kanitha wa Karira kũrĩa mwena wa Mwea, mwena wa Nairobi, na muthenya wa Jumamosi nĩ twarĩ kũrĩa kwao mũciĩ nĩkuo mwena wa Kangaita. Kwa ihinda rĩrĩ arũmĩrĩri akristo othe nĩ mekinyĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ, angĩ kuma kaunti ya Kirinyaga na maya kuma mwena wa Murang'a. Obo kwĩna mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media Services niwe ndagĩtarĩ SK Macharia o hamwe na Gathoni Macharia. Father Mũrĩithi akoretwo atungatĩte gwa kahinda ka makĩria ya mĩaka 50 thutha wa gũkorwo akorirwo agĩkunũrwo mwaka-inĩ wa 1976 na akoretwo endetwo ũkĩririkana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kana Paris ya Mwea kũrĩa Karira amĩtungatĩire gwa kahinda ka makĩria ya mĩaka 12. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ andũ a nyũmba na arata maracokia ngatho thutha wa gũkorwo igongona rĩrĩa rĩkĩrĩka nĩgetha onamo abatha na arĩa mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ onao makorwo makĩruta ndũmĩrĩri ya macakaya. Mũrunakwa Thengio mũno. Twĩ gũkũ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM marĩa megũkorwo makĩyumĩria. Na ririkana rĩrĩ nĩ igongona rĩa mabatha rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa mwanya kuona egũthikwo o gũkũ kanitha-inĩ, na koguo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Ũtangĩkorwo na kĩũria ngũcokerie mwaro, no kuma gũkũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia nake Johnson Mũrĩithi. Na niĩ ngetwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno makĩria aruna kwa Victor Kinuthia na Johnson Mũrĩithi marĩ mwena ũcio wa Murang'a mitha-inĩ ĩyo ya kugĩra ũhoro Fatiri Raphael Daniel Mũrĩithi. Mũmbunge wa Juja George Koimburi nĩ orotete ambunge arĩa manyitaga mbaru President William Ruto kuma kaunti-inĩ ya Kiambu akiuga matirahĩmbĩria wega ambunge arĩa maramũka mũng'ethanĩro na kũingĩra mwahũ-inĩ wa thirikari. Akĩaria kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Theta oigĩte ambunge amwe marĩ na ũiru mũingĩ nĩ ũrĩa President aramũkĩra arĩa marauma mwena wa mũng'ethanĩro. Hamwe na ũguo oigĩte kuma acoka thirikari-inĩ nĩarĩkĩtie kũgaĩrwo kilomita 120 cia barabara iria itanyĩtwo kũgathĩkwo rami. Na kĩrĩa Koimburi aronire akinya kũu nĩ kwamũkĩrwo aramũkĩirwo na moko merĩ, araheo barabara kilomita 120 iria igũkorwo igĩkĩrwo rami thĩinĩ wa Juja constituency. Korwo ndĩ wa Mũnyoro nĩingĩoka na bara ona rami icio ũraigua ngĩgweta nĩ tũtanakinya kĩ, na tondũ roho wa wĩiru arĩ o kuona no agĩtwaranaga na ithuĩ. Ndĩronire aheshimiwa amwe a gũkũ gwitũ Kiambu rĩrĩa maronire mheshimiwa Koimburi ũrĩa tũgĩrio maronganire othe marathiĩ kwa CS wa mabarabara wĩtagwo Chirchir mareka mũcemanio nĩ tondũ nĩ maranjiguĩra kĩ wĩiru. Niĩ ndĩmere niĩ ndahũnĩra kwa William Ruto kwa Chirchir ndagĩra kĩ ithe ti njikare kũrĩa. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũingĩre ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ wa Kajiado nĩ ũrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kũng'athia gwathĩkĩra watho wa igoti wĩgiĩ marĩhi ma mĩgũnda. Igoti rĩathanire mũingĩ ũthiĩ na mbere kũrĩha tĩri ciringi 1500 ĩndĩ maabitha a mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo nĩmang'athĩirie kana nĩmang'athĩtie gũtĩa mwerekera ũcio na kũhĩtũkĩra wokiri wao Shadrack Wambui. Aikari acio oho ningĩ moigĩte nĩmegũtabania mũrũrũngano mũnene nĩguo gũtindĩka thirikari ya gavana Joseph Ole Lenku gũtĩa Mwerekera ũcio wa igoti wa Cuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũkana nĩ ũrutĩirwo maobitha a thirikari ya Kajiado arĩa mekwagarara itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrĩgĩte gũtuithanio tarĩki 19 mweri-inĩ mũhĩtũku wa Januari, wegemainie na gũteanĩrio kwa nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ya Kajiado. Ndĩramera ĩyo nĩ onyo ilani, mamenyage atĩ mathiĩ na mbere na gwĩka ũguo marathiĩ na gwĩka gũthiĩ na thutha na watho, nĩ ngũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ ndĩmathite. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani augĩte kũrĩ na maobitha maracokithia aikari arĩa marĩ na ciringi 1500 ithenya-inĩ rĩa nyongerera ya kaunti nginyagia ciringi 7500 ta ũrĩa igoti rĩathanire, akiuga mekũrũmĩrĩra katiba ya bũrũri na nĩ nginyagia watho ũrũmĩrĩrwo. Nĩ tũgwĩka demonstration ĩmwe gũkũ kaunti, tũthiĩ na aikari othe a kaunti, aikari othe a Kajiado North constituency ofici-inĩ ici, tũthiĩ tũmere twĩna mbeca, twĩna 1500. Marega kuoya mbeca icio matwĩre atĩrĩrĩ, wĩra wao nĩ ũrĩkũ, tondũ magĩrĩirwo kuoya mbeca ici matũtungatĩre na maikarĩte ofici icio ta representative a mũingĩ ũyũ. Koguo mamenye atĩ twĩna haki, twĩna kĩhoto gitũ thĩinĩ wa article 37 ya gatiba, tũkuoya twigs, tũkuoya kĩ, tũthiĩ nginya mathege, tũthiĩ nginya kũrĩa ofici-inĩ ciao twĩke demonstration nginya rĩrĩa rĩu makamenya atĩrĩrĩ, they need to smell the coffee. The court has spoken, the court has been clear as to what is supposed to be paid. Mwenini wake MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaura akĩũria mũingĩ gwĩtĩkagĩra gũthiaga mĩcemanio ya kũruta mawoni rĩrĩa metwo nĩguo kũgirĩrĩria mahĩtia mamwe kũhanĩka. Mambo ya public participation ni muhimu, si kwetu sisi viongozi, ni muhimu kwao, kwa sababu sisi tukipewa ile nafasi, mimi nitaangalia interest yangu kama kiongozi, na labda interest yangu haioani na ile ya wale wakaaji. So mimi ningeomba wakaaji kurusha mkono na kukufa moyo, hiyo si suluhisho. Tuendelee kujitokeza, tuendelee kusukuma, tuendelee kupambana na viongozi mpaka ile siku tutalainisha mambo ya public participation ikuwe ni public participation for the interest of the people and not for the interest of leaders. Marĩtio hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ mwena wa Embulbul Kajiado ya Rũgongo. Ngĩribotera Inoro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Riboti ĩno yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo, na ndio nimefaulu nikazawadiwa 500,000. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At At least nilikuwa nakumbuka Shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu jaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu kwa bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii Shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kambuni ya Sifao Mobility, aya nĩo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux, rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ ngari to ngari, tondũ ngari ya Toyota Hilux nĩyo ngari ĩrĩa ya igũrũ mũno ĩrĩ double cab kana single cab ũngĩkorwo nayo thĩinĩ wa Kenya, tondũ Sifao Mobility nĩ marakũmenyithia atĩ rĩu kwĩna kĩama kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya na kĩretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ũngĩkorwo wĩna ngari ya Hilux ũgũrĩte gwa Sifao Mobility, kana ona ũgũrĩte ĩrĩ second hand, kana ona ũgũrĩte ĩrĩ ya kũimportwo, we no ũingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa HOC kana Hilux Owners Club. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ Toyota Hilux, nyitanagĩra na tabarĩra ya Hagaria nĩ gũkũ kwa Inoro FM o rũcinĩ o rũcinĩ. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ, kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni. Mwathani agocwo. Kwerwo atĩa? Ũtari atĩa na weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Yakwa ĩrarĩ njega, nĩ nyonete Mwathani, ngamũgatha ona ngamwambararia, na no athiĩte na mbere na kũigua mahoya maitũ, tondũ kũrĩ ona kũndũ kwĩ mbura, na kwĩna kũngĩ kũrathuthua, na kwĩna kũngĩ kwĩna matu, na kwĩna kũngĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ no ĩkura. Ona ningĩ gũkorwo twĩ muoyo nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha ũtwendete. Njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete, na nĩkĩo ndamũrahĩra maya mothe ndĩnamo marĩa Mwathani atwĩkĩire na akanjĩtĩkĩra na agatũkinyĩria, nacio ngumo na ũgocicokere Mwathani. Nĩ mweri 9 mweri wa 2, Monday ya kerĩ ya mweri 9 mweri wa 2 mwaka wa 2026. Kwanyu kwerwo atĩa? Gũikaire atĩa? Gũtariĩ atĩa? Maũndũ marathiĩ atĩa? Na mũtũrĩre ũragũtwara atĩa? Niĩ nĩ atĩ no kũhoera Ngai akuonekanĩre na akũrũmbũiye na akũnyamarũre. Rĩu ũka brother, ũka sister, ĩni tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, twĩtĩkĩre Mwathani atũtongorie, atwarĩrie na atũterebe na atũmĩrĩrie na atwĩkĩre hinya. Na maũndũ gũkũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, nĩ tondũ rĩu no ũnjarĩrie gwĩra SMS ya 22989 kũrĩa kwa X ati Inoro K kana ati mũturu wa mũirũ kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored, ona arĩa me diaspora, ona silent listeners, harĩa hothe mũrĩ, Ngai witũ amũrathime. Ona kũrĩa kwa YouTube tũrĩ o kuo live. Na to ũguo ningĩ kwĩna mbia ciaku ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 10,000, 50,000, 100,000, 200,000, 500, milioni, milioni na nuthu gũkũ kwa Inoro kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Na nĩ gũcokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro. Ũrahihinya thimũ-inĩ yaku star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, ũgacokia ciũria hũthũ, ũgeterera mbeca baribari. Na Changamkia ndĩgagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nacio thina ũkuĩre meciria, ũthake na ũigĩrĩrĩki. Changamkia nĩ ĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Inoro. Mũciĩ wa Tũgĩ na Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ rĩu nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa mwathani ekwenda gũtwĩra, ũrĩa mwathani ekwenda gũtũririkana, ũrĩa mwathani ekwenda atũririkanie, ũrĩa mwathani ekwenda atũteithie. Nĩ tondũ nĩoĩ na mana ti itherũ nĩ atũmbire, nĩoĩ to maũndũ mothe, nĩoĩ ngoro citũ nĩ hũthũ, nĩoĩ nĩ tũragwo nĩ hinya, nĩoĩ nĩ tũkinyaga mũico, nĩoĩ ona andũ nĩ maroraga na makambia gũtũtarĩra matukũ na imera na mĩeri na hĩndĩ, nĩoĩ ona andũ nĩ magaga wĩtĩkio na magakira ũguo na magaikara ũguo na magakerorera maũndũ ma mũtũrĩre. No nĩ atĩ Ngai e haha na nĩ ekwenda gũtũririkania arĩ na arĩ ithe witũ, ona gwĩ kũritũ, ona kwĩna thĩna, ona kwĩna mĩnyamaro, ona mũrigĩtwo nĩ atĩa, ona ũkĩonaga nduma mbere, ona ũkĩagaga kuona, ona ũkarigwo, ona ũkĩyũragia ũkoimĩrĩra kũ, mwathani nĩ enda gũtwĩra tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Ona kwĩna nduma, mũthũngũ aigaga there is light at the end of the tunnel, kũrĩ ona etheri thutha wa gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma. Noguo nĩguo ndoka gũkwĩra, angĩkorwo hihi hena handũ ũrona gatuma gũtumanĩte mũtũrĩre-inĩ, maũndũ-inĩ maku, mũikaranĩrie-inĩ waku na andũ, mũciĩ-inĩ, wĩra-inĩ, bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, ona thĩ yothe, o harĩa hothe ũrĩ, nĩ ngwenda ũgĩe na ũhoro wa gwĩtĩkia kũrĩ ona ũtheri, kũrĩ ona kamweneni, no tũrĩtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma. Na ũrĩa Ngai arenda rĩ, nĩ tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, tũthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na nĩkĩo mwandĩki ũngĩthoma wa Thimo 3 mũhari wa 4 na wa 5, na mũno mũno mũhari wa 5, ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtegwĩtigĩrio nakĩ, ũkehoka mwathani o ũrĩa gũikaire, ũkehoka mwathani ona gwĩ kũritũ, ũkehoka mwathani no gũkwagĩra. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ, ĩno mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ĩĩ, na tũkerwo atĩrĩrĩ, ũtige gwĩtiranagia na mbuguĩro yaku mwene, nĩ tondũ harĩa mbuguĩro ya mũndũ ĩkinyaga, harĩa ũmenyi waku ũkinyaga, hau nĩho Ngai okagĩra. Harĩa mũndũ akinyaga mũico, Ngai hau naho nĩho okagĩra. Twerwo atĩ twĩhoke mwathani na ngoro citũ ciothe, tũtige gwĩtirania na maũndũ ũrĩa tũĩ, na ũrĩa tũmenyerete, na ũrĩa tuonaga, na ũrĩa tugaga. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wetagwo Mbũgua, na kwao kwarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nyandũma. Banyandũma nĩ marona rĩu Mbũgua. Rĩu Mbũgua agĩkorwo aharĩirie mũgũnda wake, na Mbũgua rĩrĩa aharĩirie mũgũnda wake kwarĩ kĩmera kĩa riũa. Reke andũ matheke Mbũgua. Nginya angĩ makamwĩtaga ona kamũndũ kau karathire kũhanda, karatuire ithuĩ tũtimenyaga, kararĩmire mũgũnda nĩ hĩndĩ ya riũa, nĩ gegũtambũra, nginya mageta angĩ makamwĩtaga kabũgua. No nĩ atĩrĩrĩ, Mbũgua ndorirwo nĩ hinya, akĩhanda mũgũnda wake wothe na akĩũharĩria kĩrĩa mũrĩrũ, agĩthiĩ na mbere na kũhoya. Andũ makamũnyenyaga na makamũthekaga, makamwĩra nĩ hathara, makamwĩra ũyũ nĩ egũtambũra, ũyũ ithuĩ ti hĩndĩ arokire itũra rĩrĩ aragũra mũgũnda, hĩ aronio ithuĩ tũtiramenya ũrĩa tũreka, hĩ reke nĩ tũkũmuona nĩ egũthoma na rĩake. Twanona ingĩ ũyũ tiwe wa mbere, nokĩte agatua atĩ nĩ aramenya imera na ndekwenda gũtũrio, na twamwĩra. Mbũgua we akĩhanda, na arĩkia kũhanda mũgũnda wake akĩũma na mahoya. Wiki 2 ĩgĩthira, mbura ĩrĩa yaringanire itũra rĩu rĩa Nyandũma. Aha. Ndũreke irio cia Mbũgua igacĩre, ndũreke irio cia Mbũgua ikũre. Na waya mamũthekagĩrĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo marateng'era kũrĩmithia mĩgũnda, hĩndĩ ĩyo nĩguo marateng'era makĩũragia mekũhanda mbegũ ĩrĩkũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo marambia gwetha nginya mbia cia kũgũra mbegũ. Nake Mbũgua, reke mũgũnda ũrirũke, reke mũgũnda ũrirũke, ha, reke mũgũnda ũthakare. Haiaiaia, he Mbũgua nginya kĩmera gĩakinya hĩndĩ ya magetha, Mbũgua agethire ũrĩa gũtarĩ kwagethwo itũra rĩu rĩa Nyandũma na matũra marĩa marigicĩirie, nĩ tondũ wa gũkorwo akĩhoka mwathani, nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtĩkia mwathani, nĩ tondũ wa gũkorwo ehokete mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũkwĩra wĩhokage mwathani, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene. Wĩhoke mwathani biũ, no mwĩtĩkie na ũthi na mbere nginya na gwathĩka ona rĩrĩa kwĩ nduma, nĩ tondũ thutha wa nduma nene, thutha wa nduma yoka nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩrai arĩa othe athingu marigĩrĩrio mao, Na mũĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru harĩa hothe ũrĩ uge ameni amen amen na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mheshimiwa Sara wa Kĩmunyi arĩ haha na rwĩmbo gũtwĩra atĩ no gũkagĩra thutha ũyũ kutagĩra kutakuwa sawa kutakuwa kuzuri maze. Oh yes, according to the hallelujah. Ini. Oh yes. Na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Watu binotana. Ready. Ĩrai arĩa athingu marigĩrĩrio mao na nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ arĩ na arĩa ithe witũ nĩ gwĩkenera kaba gũkena nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkagĩra andũ ake maũndũ manene. Ithuĩ tigakue ngoro, twĩhoke o Mwathani, tũme na Mwathani, tũme na mahoya, nĩ tondũ rĩrĩa maũndũ maitũ maritũha na kwarũra, tũgetagĩrĩra mũthenya ũrĩa ũtheri ũgatwarĩra, tũgetagĩrĩra mũthenya ũrĩa ũtheri ũgatũkĩra, tũgetagĩrĩra rĩrĩa Mwathani agatũkĩra na tũkamwĩhoka tũtegũtigithĩria. Ĩ kana tiguo tũkĩrikĩria rĩa wakĩrũrĩ ndakuona ona mũciri Carpenter na Rachel Njengo na Olivia Kevas, asante sana. Ona Rusepius roigete shall be well. Oh yes, ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ikĩrĩ gũkũrora mũra ndakuona kĩnjĩra njĩre mũndũ gwĩtwo Elder John Kang'ethe wa kũrĩa busy Kagemi pore nĩ matigĩtwo nĩ brother yao gwĩtwo Ruben Thuku ĩ na makamũthika kũrĩa Karia Mworo Karau kũrĩa Gĩcungo. Na nĩ mũragĩcemania PCA Kangemi kuma thinacara na cia hwainĩ o mũthenya. Ona nĩ nguonete Elija Ngarĩ akĩnjĩra o ũguo. Baba Jau nĩ ndakuona, Wandũra nĩ ndakuona. Ona to ũguo ningĩ mwatha Bobu wa Makombo kĩona gĩthua-koine wa Kamacaria. Aha nĩ ndamuona. Ona he mũndũ ndona anjĩra arĩ kũrĩa Nyandũma ndungata na watũhutia na rũgano rũu gwitũ nĩ Nyandũma kwa mũthuri kwĩ ndũma na macani. Thengio mũno makĩria, asanti sana. Ĩ kwagĩrĩra kwagĩrĩra na dini ya Basha nĩ ndakuona na nĩ gũkwagĩra kwagĩra mũno makĩria. Na maũndũ mothe makinyanĩre nacio ngumo na ũgoci cokerere Mwathani. Ĩ ona mũndũ ũgwĩtwo cũcũ wa rũhiũ nĩ ndakuona all the way from Boston. Ruben wa Ebeneza ageithania mũno mũno Kiambu. Grace Muthoni ndamuona, Savenathi Panea thengio mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Ĩ na gũkũ ũmenye gwa Changamkia mambo iko mzuri, kwĩna mbia ciaku. Ĩ na Changamkia ũmenye tũramĩinĩkĩrĩria mweri 23 ũyũ wa February. Rĩu nĩ moja kwa moja nĩ kwĩrutanĩria, ndũgatigwo na thutha andũ magĩthiĩ na mbere na kũinũka na mbia ciao na kwĩbanga. Thiri nĩ star 236 star 2 hash, ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro. Ĩ ũgeterera mbeca baribari na Changamkia nĩ tũkie gatelefoni BCLB license number 0000297. Ceceni hakuhĩ Ĩni na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ mwĩhokeku na nĩ arũmbũyagia andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ atĩ harĩa ũrĩ nawe rĩu ũgekaga ũndũ hau ũhetwo, hau ũhetwo wĩke ũndũ ũkawĩka na ngoro yaku yothe na ũkawĩka wega na ũkerutanĩria no ũgakorwo nĩ ũraruta wĩra na kĩyo, ũkoiga atĩrĩ niĩ ngũruta haha ndigĩrĩre maũndũ nĩ magĩra, no ũkaruta na kĩyo na ũgatigĩrĩra nĩ watuĩka mũndũ mwĩhokeku ona maũndũ-inĩ manini marĩa ũkwĩhokerwo, ũkameka wega, ũkerutanĩria wega, ũgeneana wega biũ, nĩ tondũ nĩ kũharĩrĩrio ũraharĩrĩrio. Ũgĩthoma Injiri ya Luka 16 mũhari wa 10 atĩ mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno ũcio ehokeka na iria nyingĩ onacio, nake ũrĩa ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi mũno ũcio ndangĩhokeka ona iria nyingĩ nacio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ kwĩhokeka. Taririkana Daudi mũthamaki ũrĩa acokire gũtuĩka mũthamaki wa kũrĩa Isiraeli. Daudi rĩ, nĩ ũkũririkana ona agĩrirwo rũru-inĩ akĩrĩithia ng'ondu cia ithe. Ta imagine ehokeirwo kũrĩithia mbũri, na nĩwe mbũri itikĩrĩ maũndũ maingĩ, no kũmenyerera irie harĩa hagĩrĩire, gũcitwara irie harĩa hagĩrĩire, inyue maĩ harĩa hagĩrĩire. Mbũri nĩ kũmenyerera atĩ itigathiĩ ikĩrĩaga kwene, itigaikie mũtwe mĩgũnda yene ikarĩaga irio. Ĩka wĩra, we wĩra, wĩra nĩ mũritũ no nĩ wĩra. Tũkĩũrora rĩu no ũrĩa Daudi acokire gũtuĩka mũthamaki, warĩ ehokeirwo indo nyinyi, mahiũ ona ti andũ, ehokeirwo mahiũ, kũrora mahiũ, na arĩkia na ehokeka. Kumbe Ngai gũkũ araruta Daudi araruta mawĩra maya mothe rĩ, amũharagĩria nĩgetha aingĩre thingira wa iregi nĩ ũndũ wa kwĩhokeka, nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũndũ ũrĩa wothe ũreka ũwĩke na ngoro ĩmwe, ũwĩke na ngoro theru, ũwĩke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ mũndũ wa kwĩhokeka na indo nyinyi no ehokerwo nyingĩ, ũtarĩ wa kwĩhokeka na indo nyinyi ona nyingĩ nĩ ng'ũ, hatirĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na wĩra wake. Ĩni nĩ tondũ andũ ona manatĩra andũ maũthĩ ti ngarekaga atĩa hau nĩ ekũhota mahota kũina rũrĩa rwakinyire. Nĩ ũkũririkana Nathanieli akĩrwo akone Mwathani gũkoragio nĩ kĩ kĩa kĩngiuma Nazarethi. Ĩ kaĩ wariganĩrwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ Ngai ũrathimanaga. Wĩra waku nĩ kwĩhokeka na ũndũ ũrĩ na maũndũ marĩa manini, nĩ kũruta wĩra na kĩyo harĩa hothe ũrĩ. Nĩ kujituma kujituma. Kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimanaga. Sareshi Rachel Njenga, Madavi Mariga, Tabitha Mwaniki. Ĩ ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimage etagwo Royce Kim Nathanieli Mustafa Ngarariga nduka-inĩ Mĩrĩ Thuo James Mbũgua. No tũthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai na kũmweterera maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona wageni wa Bĩandirũ nĩ ndakuona na mbũrũ matigari. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gweterera mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ĩĩ ona tũkamwetagĩrĩra no arĩũkaga na agatũrũmbũiya. Na ngeithĩrio Elder Faris Kiramba ũgeithĩke mũno mũno makĩria na Madam Susan Jomo. Elder Susan Jomo nĩ wa kũrĩa PCA Kayole, na nĩ matigĩtwo nĩ sister yao ũgwĩtwo Joyce. Elder Susan mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ mwathani na Jehova Ngai wa Israeli okae kũmũrora na arĩa angĩ maragerera moritũ Ngai witũ aromũririkana. Shiko Gakere Supergirl ũtũraga atĩa, ũtũraga kũ? Thengio mũno makĩria. Na mĩthamo wa ndũndũ nĩ ndamuona aranjĩra onake arĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro na nĩ mũrathime mũno makĩria. Ĩĩ na nĩ mana ti itherũ gũkũ Inooro bado mbia ciaku ciĩkuo kũrĩa gwa Changamkia *236 *2#. Ciũria nĩ hũthũ mũno nĩ ikoniĩ Inooro. Weterere mbeca baribari na Changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tondũ twĩirwo ũndũ wa mbere twĩhoke mwathani ona rĩrĩa kwĩ nduma ũtheri no ũgũka. Ũndũ wa kerĩ twĩrwo twĩhoke Ngai nĩ tondũ wa tũũndũ tũnini na Ngai no gũtũrathima. Ũndũ wa gatatũ ndoka gũkwĩra wĩhoke Ngai biũ na ndũgetiranie ona ndũkehoke, wĩhoke Ngai biũ, ũma na Ngai biũ, tiga kwĩhoka andũ. Andũ no magũtĩrie, mathĩna nĩ mokaga, moritũ nĩ mokaga, mĩnyamaro nĩ yũkaga, ona kwĩ maũndũ mokaga tũkahũrĩra andũ thimũ matũteithie, makaremwo, makarega, magatũhoreria thimũ, makaga gũtuoera, magatwĩrorera, ona magatũtiganĩria na magatũtirika, ona magatũtuma ũthũ. No nĩ atĩ mwandĩki wa Thaburi ya 118, the center verse of the Bible, Psalms chapter 118 verse 8, maandĩko moigaga nĩ wega kũrahĩra Jehova gũkĩra kwĩhoka andũ. Kaba ũkenera Jehova, wehoka andũ, andũ no makweherere, andũ no magũtiganĩrie, andũ no magũtirike. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkwĩra wĩhoke Jehova biũ, tigana na andũ, wĩhoke Ngai biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ameni. Ona Bishop Mwangi Zakayo e haha, kaba kwĩhoka Ngai nĩ tondũ rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũritũhaga. Na thengio mũno we wĩ kũrĩa gwitũ online page ya Facebook ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored, ona YouTube ya Inooro FM, o harĩa hothe ũrĩ. Mũtũrĩre ũyũ kũrĩ hĩndĩ kinyaga, mũndũ agakorwo nĩ thĩna atoya kwanjĩrĩria kũ, akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ agakora, gũtirĩ ũngĩmũteithia akamba kwĩhoka Ngai. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ, ngiuga ndĩhoke Ngai, tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa, kaba kwĩhoka Ngai. Ngai witũ ndahana mũndũ nĩarĩ hinya, ndatigagĩra andũ maũthĩ wamũita nĩaiguaga, na rĩahoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ, ngiuga ndĩhoke Ngai, tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa, kaba kwĩhoka Ngai. Ona rĩrĩa we wĩna thĩna enda Ngai, ũcio nowe mwĩhoko waku wamwĩta nĩaiguaga, na rĩndĩ agagũconora mũheani, mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ, ngiuga ndĩhoke Ngai, tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota kũninĩra thĩna wakwa, kaba kwĩhoka Ngai. Ngoro yakwa arahũka goca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega we agwĩkĩire, mũgarũrania wa maũndũ nĩarĩ hinya, nĩngarũranĩirie Agĩcenjia kĩrĩro agĩtua gĩkeno. Na ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai. Tondũ ona korwo ndehoka andũ makĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai. Tondũ ona korwo ndehoka andũ makĩhota kũninĩra thĩna wakwa kaba kwĩhoka Ngai. Noguo nĩguo mwathani tũgwĩka, tũkwĩhoke, tũgwĩtĩkie, tũgweterere, tũgĩe na mwĩhoko na kĩrĩkĩrĩro na kĩrĩgĩrĩro atĩ mwathani kwĩna ũtheri mbere. Mwathani rĩu twerekereria moko-inĩ maku. Ciugo icio watwarĩria noguo watũririkania. Mwathani kũroagĩrĩra na andũ aku maroagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, arĩa arwaru mahonia na mena kĩana maithori momĩrĩrie, ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ, mawĩra magĩre, biacara ciagĩre, na arĩa matarĩ mawĩra mone, mĩciĩ yagĩre, ihiko ciagĩre, arĩa single monekanĩre, tumia arĩa aitũ mohoke wega na matũre na ciana ciao, arĩa matarĩ ciana marathime nacio, ũrũe mbara citũ ciothe mwathani. Ũtũtongoragie na ũtũmenyagĩre tũkiuma na tũkĩhũndũka. Mwathani ũtũrĩithie na ũikaranagie hamwe na ithuĩ. Rĩu twanyiha mwathani guoko-inĩ gwaku kwĩ hinya, atĩ rĩu nĩ ũgũthiĩ na ithuĩ, nĩ ũgũtwana na ithuĩ, ona bũrũri na maũndũ mawĩgiĩ, ona arĩa me nja wa bũrũri, ona mĩtũrĩre itũ, ona kanitha waku nĩ ũkũũririkana. Mwathani tũteithie gũkwĩhoka ona rĩrĩa gwĩ kũritũ. Nĩ twahera twaumbũra mehia na mahĩtia maitũ, tũreke no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Ngai mũigua tha, honokia matahonokete na mahonokete, matũrie kĩhonoko na ndungata ciaku iririkane na kanitha waku ũririkane. Rĩu hamwe na macio kwĩna mabataro mangĩ mahithanu. Ĩtĩkĩra kũmarũmbũiya mwathani, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra, ona wĩtĩkĩra mwathani gũtũririkana. Tũgũcokia ngatho nĩ kũrĩa kũroira mbura, na kũrĩa tũirĩte nĩ tũĩ nĩ kura mwathani. Nĩwe tũkwĩhoka rĩu, kuma rĩu gũthiĩ na mbere no tuongerere wĩtĩkio, no tũteithie gũkwĩhoka ona rĩrĩa gwĩ kũritũ. Moko-inĩ maku nĩmo twetiganĩria, ũtũrathime ũtwĩke maũndũ mega, ũrathime Inooro na othe makuruhaine narĩo, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũgatwĩtuge nĩtũgũbataire. Na twanyiha na twagwĩtĩkia, twagweterera mwathani, rĩu wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tũkiumana tũkĩhũrũka ũtũhe tha cia rũgendo no tũrangagĩre ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho harĩa hothe ũrĩ uga imeni na wĩkĩrwo o ta ũguo wahoya na twahoya hamwe, nĩ tondũ nĩ ũnjoyaga. Nĩ Josephat Macharia. You lift me up, you raise me up. Nagai gũtarĩria mathĩna moka ngoro ĩkaritũhĩrwo ngwĩhe hinya ngweterere ngirĩte niĩ ũke waranĩrie na niĩ rĩrĩa ndĩ thĩ na Ngai gũtarĩria mathĩna moka ngoro ĩkaritũhĩrwo ngwĩhe hinya ngweterere ngirĩte ma ũke waranĩrie na niĩ. Nĩ ũnjoyaga ũkahaicia irĩma ũkahonokia, nĩ ũhonokagia ihuhũkanio-inĩ. Jesũ ndĩna hinya ndĩ ciande-inĩ cia nĩ ũndeithagia marĩa itangĩhota. Mũrũgamia wa makũmbĩ. Na mwathani rĩu ũcio aromuoya na rĩrĩa kwaritũha na rĩrĩa kwarũra, ũcio ũrũgamagia makũmbĩ, arogamia makũmbĩ mothe mamũng'etheire mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ na kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Nĩhonokete Jesu nĩ mwathani, mwathani arokũrathima, arogwĩka maũndũ mega, akũmenyerere, akũgitĩre na akũrangĩre, na agũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene. Shalom, shalom, shalom. Na nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge ikĩhanda thaa 8 nĩ egũkorwo agĩũka nĩgetha tũthomere mohoro mainoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo Joy wa Macharia nĩ aroka nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Na Ngai witũ arogĩkũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi na ma magegania, na agũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro kĩheo nĩ muoyo wa tene na tene. Ũkĩgĩe na mahinda mega na maũndũ makĩagĩre o kwagĩra o mũno makĩria. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ agĩũka, ndaroneka wega, ndaratũrora, ndiũĩ kana nĩ aragĩtuona. Rĩu na nĩgetha maũndũ makĩagĩre mũno, ena madi Madia. Madi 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 Uko ni nga aje, uko ni aje bro? Niko fiti sister. Woza woza. Woza woza. Are you good man? I'm good girl. Yeah, mimi nimekuja. Yes. Ndio, ni atia marahura. Rathi atia mwiroreri wa TikTok. Mwathi atia. Wamũgeithia mwiroreri wa TikTok. Wa TikTok mũrĩega? Tagwa Macaria. Na ndũhekaga ũhoro. Unarĩmo. Ndũhekaga ũhoro. Yes. Rĩu nginya ndĩmaigue nĩgetha mamenye nini. Oh, okay. By the way, ũngĩũmbĩra ũguo matingĩmenya nĩwe. Thomaga kĩ? Thaburi 118 mũhari wa 8. Ĩyo nĩyo verse ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ ka Bible. Ĩĩ, ta Oh, nĩ gatagatĩ ka, nĩ gatagatĩ? Ĩĩ, verse 8, verse 8 nĩyo gatagatĩ. Nĩyo the center verse of the Bible. Oh, na gũkũ rĩu Na gũkũ na kũu guothe nĩ kũiganania, verse 8 nĩyo. Ĩyo ta thoma ũguo ũrĩa yugĩte. Nĩ wega kũrahĩra Jehova. Ĩĩ. Ũkĩrora kwĩhoka andũ ma Ngai tondũ a Ngai andũ nao nĩ mĩtambo-inĩ. Ũkwenda kũmeta HITI? Nĩ ndĩramenya ũguo. Yes, I knew. I knew. I knew. Ti HITI, mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ ahĩtũkwo nĩyo. Gĩa na mũthenya mwega. O ũndũ ũmwe gĩa na mũthenya mwega na show njega na ũrathimwo. Thank you, my dear. Thank you, asante sana. Ũgĩtinde wega na ũrathimwo nĩ mwathani. Mohoro mainoro mĩaraho na njĩra nguhĩ ma thaa 8. Thaa 8 nĩcio irorete kwĩhanda. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbura ĩkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Twambĩrĩrie kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marenda ambunge magĩcokereria cikaro ciao macirĩre ũrĩa marĩamũkagĩra bataraitha mbere ya kĩmera kĩa mahanda. Makĩria mũciĩ-inĩ wa Eldoret moigĩte maita maingĩ mamũkagĩra bataraitha ĩyo ĩrĩ njerere, ũndũ ũrĩa ũhotomagia mĩhang'o ya ũrĩmi. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ kũnyihia ngarama ya indo cia ũrĩmi, makiuga marĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia umithio ũrĩmi-inĩ wao. Salome Murugi nĩwe waranĩirie nao. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ maita maingĩ arĩmi nĩ matũnganaga na mathĩna matiganĩte marĩa nĩ hamwe na wagi wa thumu wa kũhanda wa kũigana oro ũndũ ũmwe na mbegũ. Maũndũ marĩa marauga nĩ magĩrĩirwo marĩrio nĩ mbunge ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arĩmi mwaka ũyũ matigũtũngana na mathĩna ta macio. Mbunge tondũ nĩ ĩragĩcoka nĩ ĩracokereria, no nyende maũndũ ta marore mũno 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 maũndũ ma ũrĩmi, tondũ nginya thaa ici ona kwerwo bataraitha ĩkuo ĩ, rĩmwe nĩ ndire mũno ũgakora mbura nĩ yurire, mũkulima nĩ arĩmire, nĩ twarĩma mĩgũnda, no bataraitha ĩyo ũgakora nĩ yarehwo nyingĩ na nĩ yathira o rĩmwe. Ona gũtuĩka ndĩmenyekanaga nginya ũrĩa ĩthiaga ĩgathira na bataraitha ĩkekerwo nĩ ĩkũigana wakulima. Rĩu maũndũ ta mau ma ũrĩmi magĩrĩire marĩrĩrio. Penda wakati wabunge wanarudi kwenye bunge, yapenda waongelelee sana mambo ya ukulima, kwa sababu wakulima wanaelekea mashambani mwezi wa tatu hapo, ili waweze kupata mbegu wakati unaofaa na pia wapate fertilizer wakati unaofaa. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria thirikari nĩ ũndũ wa makinya marĩa ĩkoretwo ĩgĩtacũkia nĩguo gũteithĩrĩria gũcokia thĩ ngarama ya ũrĩmi. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ona ũkĩhũraga ona tũkĩaragia maũndũ maingĩ marĩa thirikari ĩtekĩte na marĩa ĩkĩte, ngwĩciria niĩ mwena wa kũmũhe wa kũhe president pongezi mwena wa fertilizer, niĩ ndingiuga ndandeithĩtie tondũ tani nĩ nĩme. Ũhoro ũyũ wa ma tondũ mĩgũnda ĩmwe nĩ gũkombora ngomborete, korwo ngũraga fertilizer ũrĩa yaumaga ciringi 3500 ndingĩhotaga kũrĩma mĩgũnda ĩyo. Ũguo hau no nyambe njĩre president nĩ pongezi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa gwĩtĩkĩria ambunge mathiĩ na mbere kũramata kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF no rĩragucĩrĩria mawoni ngũrani na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari mendekithĩtie kĩgĩna kĩu kĩramatwo wega nĩguo kũruta wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirwo nĩ gatiba. Morĩtie ambunge maigĩrĩrĩke nĩguo mũingĩ wa icigo ciao wone umithio wa mbeca icio. Marĩtie rĩrĩ ikundi iria ikoretwo igĩtetia kĩgĩna kĩu irĩkĩtie kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Supreme gũtetia itua rĩu. Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Itua rĩu rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩthiĩte na mbere na kwamũkĩrwo na mawoni ngũrani. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani akĩrĩkenerera na njĩra nene akiuga tabarĩra nyingĩ cia thirikari matũũra-inĩ ikinyanĩirio kũhetũkĩra kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF. Vile raia wamesimama na CDF, na ukichukua opinion poll ya kila mahali wanasema the only fund that is working is NGCDF. In every constituency ukiangalia darasa unaona hii ni ya CDF, ukiangalia shule unaona hii ni ya CDF. Kuna mashule yameanzishwa na kuna police posts zimejengwa, kuna maofisi ya chief imejengwa, and we can see it is NGCDF. Ona wa Kenya nĩ maheanĩte mawoni mao matiganĩte megiĩ itua rĩa igoti gwĩtĩkĩria kĩgĩna kĩu gũthiĩ na mbere na kũramatwo nĩ ambunge. Gũtirĩ mũmbunge ũcenjetio ti ũroimire no arĩa mekuo ũguo mekũhũthĩra ũrĩa marahũthagĩra, hatirĩ gũcenjia megũcenjia akĩrĩ o gũtakĩrĩ mũndũ mũgeni wa tũtanagĩthurana rĩu to tũgĩetereire 2027 twathurana arĩa magoka tio tũgakĩmenya kana nĩ magakĩrĩhũthĩra wega. Arĩa mareganĩte na itua rĩrĩ maugĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka nĩ ateti kwĩhũrĩra ndebe, gũkũ angĩ makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ. Niĩ kũndũ ingĩona NCDF ĩteithĩtie no kĩharũ, gũkũ kũngĩ rĩ magũthagũthaga ũguo kũhenia raia, no ũma ndĩrĩ kĩndũ ĩkaga atĩa teithagia tondũ ciana no iraingatwo, haya irathi ti ũrĩa irĩ njega, no wathiĩ kũndũ ta kĩharũ rĩ cukuru nginya nĩ ciĩkĩrĩtwo kambũro, cigekĩrwo tairo, ikahakwo rangi, yani cihana cukuru cia private. Ona mũmbunge ndagerie tu cukuru ĩmwe tu ĩtuĩke kĩrorerwo akaugaga atĩ nĩ ndakire ĩmwe, no rĩu ahutagia haha akahaka rangi harĩa kũu kũngĩ agaka kĩrathi kĩmwe, hau mũndũ agacoka kwĩyandĩka rĩtwa atĩ nĩwe wakire, na ti mbeca ciake nĩ mbeca cia thirikari. Rĩu mau nĩmo mahĩtia. Mũno mũno wonaga harĩ andũ 100 ĩteithagia andũ 10 ĩkamarĩha 2,000 2,000, na ĩkoragwo njĩra ĩngĩ ya mũmbunge gwĩtetera atĩ nĩ araruta wĩra na mbeca icio cikoragwo cirĩ citũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte mbunge kũhũthĩra kĩgĩna kĩu na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na gũkĩrutithia wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirwo kũrutĩra Kenya. Mũmbunge nĩ etĩkĩre okorwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciothe cukuru nĩekĩre o mũndũ mbeca nini nini nini, no ti gwĩkĩra atĩ mwena wa itonga arĩa mamũĩ arĩa mamũbũtĩire kĩndũ ta kĩu. Ithuĩ tũngĩroririo ta mũingĩ tũngĩraugire mbeca icio ciĩkĩrwo sector-inĩ ya education, gĩthomo gĩtuĩke gĩa free, tondũ ĩno no nyamũ ya kũrehe kura kwĩhũrĩra gĩthũri atĩ nĩo mararuta wĩra na gũtirĩ, na mbeca icio cikoragwo cirĩ citũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM.